Thiriti gatagati ga bururi wa Kenya na Amerika no ithiite na mbere na gutugirio makiria ngirimiti ya ica ikuhi ya ciringi bilioni 208 cia kugacirithia sekta ya ugima wa mwiri irirekeranirwo ni President Ruto na President Donald Trump. Akiaria hindi igongona ria kwamura atungatiri atatu itura-ini ria Kambucegerari, muthikabu munene wa kanitha wa Steward Revival Pentecostal Church Gasha Wanjiriri niuritie thirikari kwerekeria kimanjika kinene kia mbeca ici gwika uthuthuria wa murimu wa kansa kuona utigite family nyingi na kigiriko. Magaithi thibitari angi gwikwo chemotherapy makaga uteithio, angi magaikorwo nginya biro ni thire na kaneneha. Korwo thibitari cito ciothe kwahoteka andu marwara magathi thibitari makaga kuriha ona 10 kiu nikyo gikiko gikeno gitu na aria meguthio na kuria magithie private gwakorwo kwina kiria kingiteithiriria na ninguhoya tu korwo kugurwo macini cia kuigana cia guthimaga andu. Ihinda-ini o riu Njiriri ni ahinyiriirie bata wa atongoria thirikari-ini matongoretio ni ambunge mathondekagirwo thibitari-ini cia muingi niguo mathina ta maria magumeire mutaratara wa urigitani wa SHA makinye muthia. Nyamu yo niratwarirwo nginya kwarimu maraingĩrio kwa SHA nĩnguona ambunge aitu othe ona omarwara rekei mathondekerwo thibitari citu imathondekerwo Kenyatta rekei mathondekerwo ici thibitari cia level 4 na kuria kungi tondu wona ciathondekwo kugie ndawa kugie macini cia kuigana gutire mundu uri haicaga ndege haha gathie India guthondekerwo kuo ithuothe turithiaga guku tondu mathibitari maitu ni magira. Maundu-ini megie githomo thirikari no irathingatwo kurekereria kigina kia mahuthiro ma arutwo kana capitation ihinda-ini riria riagiriire niguo kuhotithia mathukuru gutavarira mibango ya mathomo. Wira president witu agerie kurekereria bia tondu ni atwirire riu bururi ni stable na bururi ugutuika stable riu bia cikire kuo na turagetekio uguo atwirire bia ciekuo aikoma barabara ni marathondekwo ni kuonania bia ciekuo uguo kiria ndiramuhoya ni ati uhoro wa capitation bia ni irekererio ciana ithome na ni ndauga kiria giguteithia bururi uyu ni maundu meri ni uhoro wa githomo na uhoro wa ugima wa mwiri. Iguru ria mothe ni morite a Kenya kuhe thirikari ihinda ria gukinyaniria imwe cia tavarira iria kwa ihinda riri irathie na mbere. Ndi mutungata no gene muno acirika aitu kana andu aria moi Ngai magiteithika na mbeca ici irarekeririo ni bururi wa Amerika tondu ni mekite wega tondu ni guteithia andu aria marenda guteithio na mabataire guteithio tondu mena thina mabataire guteithio ro gene muno bicikinyira a Kenya aitu. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kambucege gicigo bunge kia Rari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wambui wa Icugu.